boda mahana atia gita muikareri wa gĩbũrũri atwarithia boda niega na mathina mautu maroraga na njĩra itiganĩte tondu mecehemu itiganĩte thĩinĩ wa region citũ cia bũrũri na rĩu ũkoraga rĩngĩ region ĩrĩa andũ mathina marĩa maragera region ya Nairobi timu mathina marĩa maragera region ya Mount Kenya na timu mathina marĩa maragera region ya Rift Valley uguo tuhanda kana tuthiaga kuhandå mathina mao kũringana region uguo kĩwĩra nĩ mu affect muno makĩria nĩkĩ kĩmũhatĩrĩirie muno kwa ihinda rĩrĩ reke ngwĩre Njoroge hĩndĩ ĩrĩa tũingĩra thĩinĩ wa sector ĩno rĩrĩa ndacagũra ta chairman wa Nairobi mĩaka ya 2015 nĩ twahotaga kuona ciringi 700 o mũthenya na gakinyia 1000 rĩngĩ ona gakinyia 1500 rĩu anake maraikara stage gũtirĩ na wĩra tũtiũĩ tondũ inyuĩ nĩ tũkĩmũkua tũtimũraraga gũkuo nĩkĩ tondũ rĩu mwanake handũ na ithuĩ tũkaga tugakora stage ya boda no njihũru tũkauga indo ciĩkuo rĩu waikara imwana ikomete nginya irakoma nduthi igũrũ igacũnga na hwaĩ-inĩ no wetereirwo atware kĩndũ na rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ aratũkua mũruga gũtirĩ na mbeca rĩu mwakiuga gũtirĩ ithuĩ tũtingĩciona mũbatiĩ mũkorwo nacio nĩgetha mũtũrehere twamũkua mũtũrĩhe tambo tũtarĩria hanini ciĩgiĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa Kenya Boda Association gĩkundi gĩkĩ bwana Njoroge rĩ kiambĩrĩirie year 2022 na hĩndĩ ĩyo twarĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩngĩ na niĩ ndarĩ national treasurer na gĩkundi kĩu twarĩ na mũtongoria wa tutongoragia na nĩ akinyire handũ agĩka kĩndũ gĩtagwo take side ũhoro wa gĩsiasa the year 2019 nĩ ũraririkana siasa cia 2018 2019 hau na nĩ awire anake aitũ aingĩ mũno akĩmatwara kũrĩa Nyayo Stadium na gĩkiuga andũ othe mekũrũmĩrĩra mwena ũyũ na no kutwakire hĩndĩ ĩyo siasa-inĩ icio tondũ no ũkora ko kutwasapotaga no rĩu ũgagĩkora nĩ kũrĩ gĩkundi kĩngĩ kĩegaire kuma hĩndĩ ĩyo arĩa maiguire matikwenda gũthiĩ na siasa na andũ acio marĩ kaunti hakuhĩ 27 ũguo no akĩona ciarĩ ũgĩgayana na namba ciarĩ nyingĩ yarĩ makĩria ya nuthu na makĩamba kĩama gĩgĩtagwo Kenya Boda Association KBA na nĩguo manjĩtire maikĩnjĩra rĩu rĩ tũtinakuona Nyayo Stadium nĩkĩ ũtanoka ngĩkĩmera niĩ thaa ici ndikwendete kwamba kwĩyumĩria siasa-inĩ mũno tondũ kĩama gitũ thĩinĩ wa objectives kiugĩte ni non political ũguo na ndĩrenda corporate ĩrĩa twarutaga wĩra nao ta mabengi na andũ a insurance na acio angĩ ũkĩingĩra siasa-inĩ mũno nĩ magũtigaga tondũ mendaga corporate cia ecosystem maũndũ-inĩ ma siasa nĩ biathara ũguo ngũciria namba nene nginya ya corporate nĩ manjĩhokire hĩndĩ ĩyo na rĩu nĩkĩo chairman iria manyitana hĩndĩ ĩyo nĩ twambie kũmeta assistant national executive chairman rĩngĩ Nairobi County tukiambia kumahe na counties o ciothe 27 na tũgĩikara thĩ tũgĩka gĩthurano makĩnjagũra nduĩke national executive chairman Kenya Boda Association ũguo nĩ gathabarĩ kuma hĩndĩ ĩyo tondũ kuma rĩu 20 na tukieheria registration itũ kuma registration ĩrĩa tuona tarĩ ya gĩsiasa mũno tukĩmĩtwara kwa MSEA Micro and Small Enterprise Authority tondũ rĩu acio mandiraga na registration cia biathara na ithuĩ na kinya tuyenda SMEs ũguo nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ta marĩkũ ũndũ wa mbere nĩ tũkoretwo tũgĩakĩra imwana nyũmba na nĩ ũrakĩona mũndũ wa boda nĩ arenda akorwo akiuma gwake kahinga gate ya koima kana kahinga mũrango kũndũ atagũthagũthũrwo atĩ nĩ akinya hĩndĩ ya kũrĩha rent na rĩrĩa ici tũrarie gũtwĩ na project kũrĩa Kajiado tenda gwakĩra imwana 120 itukanĩte 2 bedroom 3 bedroom na 1 bedroom bungalow na apartment na kuma hau Vihiga nĩ tũrenda kũmacera tumena mũcemanio mũthĩ tũraria ũguo mũnene mũno ndinahota gũthiĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte nao mena eka ithatũ kuma hau twĩna mũgũnda ũngĩ wa andũ a Gĩthũrai mena plot njega mũno boda cia Gĩthũrai na ingĩ nyingĩ almost now we have 18 groups irenda tũciakĩre manyũmba rĩu ithuĩ ta organization tũthiaga tũkarobĩ together partnership na andũ arĩa marutaga wĩra ũcio nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka magetĩkĩra gwakĩra imwana icio rĩu ũrakora anake acio mena gĩkeno kĩingĩ mũno na nĩguo anake aya mahote kwĩyũmba ikundi makinye gĩkĩro gĩa gũgakĩrwo rĩ marabatara gwĩka atĩa na atĩa in fact tũrambia na harĩa initial stage ya no nginya mwana boda wothe akorwo thĩinĩ wa sacco kana ona akorwo ti sacco rĩ registered formation kwĩna mena CBO groups
na nĩ ithiĩte wega mũno. Kwĩna o mena sacco na kwĩna o me under association tondũ itũ nĩ umbrella. In fact ithuĩ tũtirana na individuals, tũtirana na formations. Andũ meyũmbĩte mena account nĩ macevaga. Rĩu ũrakora ta rĩu thaa ici ikundi iria twĩ nacio aingĩ ao nĩo megũrĩire mũgũnda ũcio. Ũguo ta rĩu kuona acio agĩthũrai nĩo mecokanĩrĩirie na makao marĩ na kaingĩ mũno magacokanĩrĩria nginya makagũra. Ta gĩthũrai magũrĩte mũgũnda ũigana atĩa? Magũrĩte plot, acio magũrĩte plot marenda nyũmba cia kwambata. No kwĩna angĩ magũrĩte ta eka ta acio aviga magũrĩte. No tarĩu na plot ĩyo rĩ ta ũngĩmĩhe value nĩ ta mbeca cigana? Nĩ kĩndũ mirioni 8. Na no nduthi ĩrĩa ya rũcinĩ ka 50 mahonokagia kĩ mũthenya? Reke tuone mahono ti mbeca nyingĩ. Kuma 50 kũrĩ igana meka expenses ciothe gwake nĩ kwarĩo nĩ ekĩra maguta nĩ ekĩra airtime agaikia igana harĩa akaunti-inĩ igana ĩngĩhĩngĩria igana mũthenya ũcio no akorwo gũtirĩ na mbeca Njoroge nĩ makehinyanĩrĩria igana rĩu akarĩ save rĩu agĩkara tondũ mena numbers makora rĩngĩ tarĩu Gĩthũrai me hakuhĩ 5,000 andũ 5,000. Koguo ihonokia rĩa mũthenya ũmwe nĩ 500. Exactly. Yes. Yeah. Aha. Rĩu no na rĩu magĩthiĩ ũguo mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ rĩ ũkona andũ acio nĩ meyaka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmũhotete gwĩka? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũngĩrora na harĩa gathutha rĩ andũ a boda makoretwo na thĩna wa lenders. Ũkona kwĩna complain nyingĩ mũno. Ta nĩ complain ndatwarire parliament last year before maũndũ maya ma finance bill majenzi. Ugakora riders more than 500 list ya denayo ni makombete mbeca kwĩ lenders kambuni cia lending akakomba nduthi akomba nduthi ĩyo rĩ akamĩrĩha rĩngĩ abati kũrĩha mwaka ũmwe na mĩeri 8 akarĩha mwaka ũmwe na mĩeri 6 ũgatiga mĩeri 100 nduthi ĩkaiywo nduthi ĩyo rĩ a report kwa kambuni rĩ makamwĩra tũtingĩhota kũmenya tondũ nĩ yarutwo track no nĩo maraboro track ĩyo thutha mũtheri rĩngĩ makamũkirĩra ta mĩeri 3 mweri wa 4 makambi kũmũtũmĩra message rĩkia arrears nduthi nĩ ĩirwo na nĩo mekĩrĩte insurance nĩo mekĩrĩte track kesi icio ikĩingĩha mũno andũ acio tuge the year 2023 anake makĩambia gũcomplain na rĩu mokaga kũrĩ ni office daily service chairman tũteithie in fact kĩrĩa kĩratũma kĩama gĩgĩ tũkĩgĩa na ũrũmĩrĩri mũnene rĩ nĩ ũkorwo nĩ kũrĩ na andũ maroka magatũrĩra tũkamaigua kũringithania na harĩa gabere atĩ kĩarĩ kĩama kĩhana gĩgĩcia no mĩcemanio tũmecemania na Matiang'i tũcemanie na tũcemanie na no ona mĩcemanio tũracemania nĩ mĩega tondũ nĩ ya gĩthirikari no raida wa kawaida mathina marĩa arakaya nĩ mawega marĩa mwacemania kana mehena makaya ararehe office tutahota gwĩka atĩa kũmahandũ hĩndĩ ĩyo na ndingĩruta mahĩto thirikari ya tũnyugĩte mũkono in fact thirikari ya Mũigai Uhuru wa Kenyatta nĩ yahungire andũ a boda mũkono na njĩra nene mũno ingawa nĩ gwakĩgĩire na kaũndũ mandirikanagia gaskando karĩho ka Wangari Maathai gatũmire mũnene wa bũrũri uge gũtirĩ boda ĩgũthiĩ bũrũri arĩa barabara-inĩ agĩcanjama kĩahanĩkire gĩcanjama kĩu nĩ kĩatũhũthire igũtha inene mũno na nake no mandirikanagia makanjĩra hau Uhuru nĩ atũgũthire ngamera tiganai na ũhoro ũcio tũthiĩ mbere tũgonge mbere ngauga atĩrĩrĩ anake acio hĩndĩ ĩrĩa mokire kũraramika rĩ atĩ marakomba nduthi makarĩha yatiga 20 kana 10,000 ĩkaiywo rĩ na matirateithĩka rĩ nĩ ndambia collect data ngamera we akorwo na kesi ta ĩyo ũndehere nda collectire data ya anake makĩria 500 maĩ na kesi different yakwa nĩ ya kũiywo yakwa nĩ repossession mayo kama repossess ndiacokire kũmĩona rĩngĩ maũndũ ta macio yakwa nĩ accident ndekire no ndendire gũchunguza na ndachunguzire through parliament tondũ twandĩkire marũa parliament tũkĩandĩkĩra chairman wa finance nĩgetha tũtarĩrie atĩrĩrĩ interest ĩno kwanza kambuni cirĩhagia rĩ nĩ regulatory na kĩwatho nĩ regulatory na bangi nene ya bũrũri okay ũndũ ũcio ũngĩ twendaga kũmenya atĩrĩrĩ tracking gadget iria mekĩraga rĩ nĩ kĩrathi kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ standard kũringana na standard cia bũrũri then nĩ maregistrate kũrĩa gwa communication tondũ nĩ data ya raida mara collect na hĩndĩ ĩyo ngĩririkana nĩ twakorwo nĩ imwana ciatete mĩoyo mũno mathĩra harĩa kũngĩ na gũkũ kaigua Kĩrĩnyaga no kũrĩra imwana nĩ irĩiywo nduthi na ikoragwo
no nduthi ĩyo rĩrarĩ ya roni nĩ ĩrarĩ na track yes ũguo nĩ twabuatire mũno tũmenye atĩrĩrĩ track ĩno mũrekĩra imwana ici citũ rĩ nĩ mũregistrate kũrĩa kwa communication atĩ nĩ mũbatiĩ gũkorwo na data ya rider na mũramĩgitĩra atĩa tondũ nduthi ĩno ĩyo kana na mwanake ũcio akoragwo na hena track ũguo maũndũ macio mothe nĩ twekire follow up na in fact imagine twakorire 40% ya claims insurance nĩ yarĩhĩte claim icio ũguo kambuni icio ciarĩhirwo nĩ insurance tondũ rĩu akomba nduthi rĩ yandĩkagwo rĩtwa rĩa kambuni ĩyo ya kũrendithia no ti rĩaku no menye Njoroge ta rĩu watho ugĩte ũngĩgũra ngari bengi na roni mekwĩkĩra marĩtwa arauka matigwĩkĩra rĩtwa rĩaku tondũ wĩthia-inĩ no nĩ megwĩkĩra bank stroke Njoroge yes yagire marĩtwa merĩ joint exactly na rĩu rĩ no wega magĩkĩre nĩ first priority mangĩrĩhwo nĩ insurance yes but nĩ batiĩ gũconsider rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa koguo itiĩkĩragwo rĩu ndathire ngĩkora nduthi makĩria 400 nĩ maripotete kwĩ insurance companies na makarĩhwo claims atĩ nduthi ĩyo nĩ yora na magaikara na mbia icio na magacoka rĩu magauma hau magakinyĩra kwĩra rider ũrĩa ũrĩhe arrears iria watigĩtie na rider ũcio agatigana nake rĩu na kĩrĩa gĩatũhutirie ngoro mũno tondũ na mũirĩtu wĩho mũirĩtu ũkoraga ndĩra kĩndũ 150 riders female riders thĩinĩ wa female riders icio ũgakora rũgano rũrĩa arakũhe ũkamũiguĩra tha atĩ nĩ mũthuri wakwa atwarithagia nduthi agĩka accident rĩu niĩ kĩrĩa ndonire ingĩtigwo na kĩonere ciana nĩ nduthi ĩyo ngĩbundithia gũtwarithia nĩ ndwarithagia no nduthi tondũ ndarĩkĩtie kũrĩha rũni rĩ ngĩng'ang'ana thiĩ na mbere na kũrĩha rũni ĩkĩiywo ĩtarĩkĩtie na handũ ha kambuni ĩke reimbursement ya nduthi ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ na nĩ yairwo matinjugũrĩkagĩra matinde tondũ rĩrĩa kĩci ĩho ona ndĩrone ndiraripotire kwa aya na maracokia email yakwa tondũ nĩ mareka follow up na kambuni ĩyo ya insurance tondũ nduthi ĩyo rider ũcio nĩ female rider athire gũtwara parcel ũrĩa ũngĩmũtũma ũthi gwakwa ũrore kamũrigo kau na rĩngĩ we ũkĩikaraga upstairs hau ũguo athiĩ aiga nduthi hau gate-inĩ na akĩhinga gĩbara akĩambatia kamũrigo agĩcoka atirĩ na nduthi na nduthi ĩyo ĩ andarũni rwa kambuni fulani itakũgweta haha tondũ ndĩragĩbuatĩrĩra na thutha mũtheri rĩ rĩrĩa kĩci ĩyo yathire kwa insurance rĩ na itagũtinda ngĩmĩgweta rĩ moigire atĩ nduthi ĩyo ndĩrĩ na nyororo nikio yaiywo rĩu ũhoro ũcio twathiĩ gũtuĩria rĩ the minimal requirement cia insurance nĩgetha ĩrĩhe rĩ tũgĩkora gũtirĩ standard kũringana na ARA gũtirĩ na standard gũtirĩ girĩtĩtwo atĩ nĩ standard atĩ batiĩ gũkorwo ũũ ti ta ngari no ko ngari harĩ kĩrĩa ĩragwo ũroko steering kana ũroko engine something like that rĩu aya insurance rĩ nĩ macenjagia ngoru no ici ũrabunga haha ũkore hau ngau nĩreherio ĩraigwo harĩa rĩu arĩa wabunga hatirĩ na ngoru post no anyita rĩu ndanyita ũguo rĩu he kambuni ũngĩthiĩ makwĩra atĩrĩrĩ nduthi ndĩrarĩ na nyororo no ũkorwo wĩkĩrĩte nyororo makwĩra nduthi ĩyo rĩngĩ ndĩrarĩ na gatamba ka red kohetwo thutha ũguo gũtirĩ na standard minimal regulations tũrĩ o hau rĩ na nĩ weka wega wauga ũthuthuria mwekire mũkĩona nduthi ici harĩ 500 iria mwatetaga 400 nĩ ciarĩhĩtwo nĩ insurance nĩ kũrĩ no ndũkoretwo na jeci ya nduthi ĩkiuga nĩ mekũwagĩra kambuni ici nyene kũmenderia nduthi ici rĩ no macoka kũbanga ũrĩa nduthi ici igũcoka kũiywo hihi ndeto ĩyo nĩ mwacokire kũmĩthuthuria na muonire atĩa in fact twathi parliament tondũ twathire na kambuni icio imwe ciacio igĩtwo na kiuria kĩu nĩ ndoririe ngĩmoria atĩrĩrĩ ũigĩrĩrĩki wanyu track na ici rĩ ũhana atĩa number 1 andũ arĩa mwandĩkire wĩra mũthenya ũrĩa mwambĩrĩirie wĩra ũcio rĩ mwena-inĩ wĩgiĩ system rĩ no marutaga wĩra kana nĩ mwamabutire mũgĩcenjia mũgekĩra tondũ mũndũ ũcio korwo arutaga wĩra wa gũtrack nduthi thĩinĩ wa kambuni ĩyo rĩ then ena logins cia track irĩkũ ũngĩtũhota gũtũconvince atĩ mũndũ ũcio wamũbuta wĩra nĩ mwacenjirie track ĩyo ũguo mũndũ ũcio ndangĩhota na tondũ ndarĩ wĩra kũu gwaku rĩ ndangĩhota ku access gadget ĩyo makiuga rĩu tũtirĩ tweciria ũhoro wa mũthemba ta ũcio no anyita rĩu ũguo ũgakora atĩrĩrĩ allegation ĩno atĩ no magĩraga rĩ no tondũ mĩandĩkane na mĩbutanĩre nĩ failure no anyita tondũ gũkorwo rĩu mũndũ ũrĩa rĩngĩ flexible athi kũiya nduthi ĩyo arĩ na access ya
ku access nduthi haria ari wira-ini na ndari wina ithuĩ tũtiũĩ-rĩ ithuĩ twaga kambuni basi iyo nĩ very ya kambuni ũguo twatuire twakorire no na njĩra rĩngĩ mangĩmenya kana matoĩ no nĩo. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ hihi mwatacũkirie kana mbunge yatacũkirie kũgerera kamĩtĩ ya finance ũguo mwathiĩte thutha wa kũmenya atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũramũrĩhĩte rũni rwatigaria mĩeri 2 kana 3 nduthi yaiywo na arĩhwo mbeca iria ciagĩrĩire na no arathiĩ na mbere na gũkinyĩra mbeca na ndanaikĩria niĩ nduthi yakwa nĩ ndĩramĩrĩhĩte, koguo agĩrĩire gũtinia kĩrĩa gĩake gĩtigaru niĩ anengere balance iyo ĩngĩ njethe nduthi ĩngĩ. Gwĩciria mekire ũguo kambuni icio ciambie gĩtĩka advantage tondũ ũhoro gũkinya mbunge-rĩ, ambunge nĩ mabatiĩ kũheana directives na ambunge matwĩrire atĩrĩrĩ ta association marenda kũinitiate ũhoro ũcio wa finance bill wĩgiĩ finance bill ya mwaka mũhĩtũku nĩgetha maregulate number one maregulate interest nĩgetha ĩtuĩke standard igananie na standard ya bũrũri ya watho na number 2 maũndũ ma recovery icio marũmĩrĩre watho maũndũ ma tracking gadget marũmĩrĩre watho kĩhinda-inĩ oro kĩu-rĩ nĩũraikara gũkwagĩrĩra na kĩzaza kĩa Gen Z. Ũguo maũndũ macio mothe magĩka atĩa makĩrũgama no baadaye tondũ macio nĩmagĩthirire tũgeretie gũkinyĩra mbunge acio tũkaga kũmakinyĩra na nginya tũgeciria kaĩ makĩorirwo kando nĩ kambuni icio no tũrageria tũtiguĩte ngoro tondũ he makinya mangĩ tũragĩta ta rĩu kesi ĩno tũgete kesi imwe tũgacitwarĩra iria itarĩhĩtwo na insurance tũgacitwarĩra IRA na IRA nĩ mareka atĩa nĩ mara respond wega no kesi iria ciarĩhĩtwo nĩ insurance nĩ kambuni cia insurance na kesi iria itambĩtie gũcugurĩkĩrwo twathiĩ na mbere na gũkinyĩra ambunge atũmage-rĩ nĩ tũkuoya njĩra ĩngĩ ĩrĩa tũtangĩhota kuga thaa ici nĩgetha to make sure atĩ anake acio a nduthi na airĩtu acio na atumia acio kĩhoto kĩao nĩ kĩoneka. Ũguo tũtikomete ũndũ ũcio twĩ naguo bumper to bumper. Ũhoro wa policy nacio hihi mũratwarithio atĩa nĩ thirikari nene na thirikari cia matũũra kũrĩa mũrutagĩra wĩra? Na problem ĩrĩa twĩ nayo nene mũno nĩ andũ arĩa tũcagũraga mageciria nĩ moĩ no matiũĩ tondũ wa rĩrĩ ngiraũndi ũrĩa mareciria nĩguo kũrĩ tiguo kũrĩ. Mũndũ ũtarĩ watwarithia nduthi mĩaka yake yothe ndangĩthondeka watho wa nduthi. Wona rĩu na rĩu macio nĩmo mahĩtia marĩa twĩ na ũhoro wĩgiĩ policy tondũ ũrakora mũmbunge rĩu toĩ ũrona araũkĩrĩte mũthenya ũmwe mũseneti agathiĩ agathondeka mawatho ma nduthi atakũhusisha mũtwarithia wa nduthi ona kana atongoria nduthi no nĩ ikara thĩ uga nduthi ĩrĩkuaga kilo 5 maximum. Ũguo rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ona customer we mwenyewe-rĩ nĩ wa kilo icio aragweta hau rĩu no anyita rĩu mwana wa kilo 5 no wa mĩeri 2 rĩu mũndũ ũcio ũkaigua aroiga nduthi yaka ndĩbatiĩ gũthiĩ ũũ rĩu maũndũ macio mothe abatiĩ kũhusisha atwarithia nduthi na gũkorwo na public participation nene mũno kuma kũrĩ atwarithia nduthi o yenyewe na atongoria nduthi tondũ ta ithuĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũmenyaga nĩũĩ nĩkĩ tondũ niĩ nĩ njiguaga andũ a Kĩrĩnyaga ũrĩa maraiga ngathikĩrĩria andũ a Embu ngathikĩrĩria andũ a Nyĩrĩ ngathikĩrĩria andũ a Naikuru ngoka ngathikĩrĩria andũ a Mũrang'a ngathikĩrĩria andũ a Kiambu Mount Kenya yothe ngamathikĩrĩria no ndoima hau-rĩ ndathi kũrĩa Eastern ndathikĩrĩria andũ a Machakos-rĩ na Kitui na Makueni-rĩ nga notice hena tũmathĩna different twĩkũra no tũtirĩ gũkũ kũngĩ nĩ wanyita rĩu ngiuma hau ngĩthi coast ngĩthikĩrĩria Mombatha na kũrĩa kũngĩ ngaigua nakuo kuna tũmaũndũ different nĩ nĩkĩ nginya bara nĩ different o mũthondekere wa bara ithondeketwo different ta Mombatha nĩ county government ya Mombatha hĩndĩ ya former governor Joho nĩagirĩtie nĩekĩte mĩhĩnga bodaboda itigakue taũni thĩinĩ no woka Nairobi nĩ irakua taũni thĩinĩ. Ũguo ũcio ũramaanisha atĩa mathĩna maku na magũkũ nĩ different na maũndũ maingĩ matiganĩte. Rĩu-rĩ ũgakoraga policy ĩrĩa arathondeka policy-rĩ no ũkorwo athiĩ kwĩ bodaboda cia kwao Kakamega aria nao ecianeka public participation. Ndĩrenda nyambe gũtinia hanini tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na hau tũrĩkĩria hau ha ũhoro wa ũrĩa mũrakĩnyita itemi kwagĩrithia policy na ningĩ mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrahanĩka ĩrakuruhania andũ a nduthi no wathiĩ na mathibitarĩ no mena mathĩna marĩa maingĩ ma kumana na mĩtino ĩno. Hihi thĩna ũkoragwo arĩ kĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mwĩroreri areyũria kwa ihinda rĩrĩ. Mwĩroreri ndĩrenda twambe tũikĩrie o hanini ndũgathiĩ kũraya nĩ ndĩracokereria tũthiĩte na mbere na ndereti na Charles Gĩchera nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Bodaboda Association gĩkĩ nĩ kĩama gĩa kĩbũrũri kĩa atwarithia a bodaboda.
In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku. Ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti, Shimania na mathaga maitũ Submido, Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washka wa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ John Falme na MC Hype D. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5, 6,500. Kwe watira tigiti dial *826*35#. Mathaga Festival 1.0. Love carried them through time. And betrayals tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tuthiete na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ muthenya wa ũmũthĩ tunyitanĩire na Charles Gĩchĩra niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa atwarithia a bodaboda Kenya Boda Bodas Association ni KBA. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩa gĩbũrũri na tũtanaikĩria ũgũtũtaragĩria ũrĩa wathirio mũkĩona mathĩna ma kaunti ĩno nĩ tofauti na makaunti ĩrĩa ĩngĩ. Hihi nĩguo kũmanyorotha mũndũ wa nduthi atĩ ũrĩa wĩ Nairobi ndaraigua ta mũhatĩrĩrie kana ũrĩa wĩ Mombatha ndaraigua ta arendererwo rĩ. Hihi mureka atia? Undu wa mbere Njoroge ni tondu mathina maya mundu ngimamenya ni mundu ona thiururukanga. Ni twagite kindu gitagwo government goodwill. Na government goodwill ni kuga atiriri. Abunge ni mahairo wira wa kurehaga report ya maundu ta macio na ringi na maseneta na magavana. But wakoraga riu we no waheana thina wa gwake. Ndangihota kwira thina wa kuria kungi. Na association ira twina cio ri ni association turahota gu penetrate from one county to the other. Uguo ni turahota guthikiriria mathina ma guku na ma guku na ma guku kungi. No ugakoraga ndungimenya niki ta government ira twina yo thaa ici twathi nginya twandika marua magatuhingiriria na ugakora nginya andu mararuta wira nao ti andu mena experience uhoro-ini wigi boda boda. Uguo policy igithondekwo tungirikana hindi ya mutongoria witu Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta former president ni ari na kindu gietagwo task force iria yathondeketwo ni Matiang'i yari ya kwarĩrĩria uhoro wa boda boda na gikama na document yari very strong. Document very strong ngauga hongera kuria mathondekire document tondu iri oho iri metha-ini ya president thaa ici na document iyo ingi atuikire implemented ri niyo yoigaga atiriri
ciama cia gĩbũrũri ya nene ri umbrella ri ciheo hinya nigetha ihote gukinyira ciama ici nini kuria thi na riu ciagikinyira ri ni ikuhota kumenya mathina ma kiama giki na giki na giki na giki tondu sako yo yothe horo wa thina wao ndamatingimenya thina wa sako iri ingi no umbrella body ri ni kumenya sako ina thina uriku na thina uriku nigetha magithi guthondeka policy ta rutha ici ri uhoro wa road safety kuna NTSA tendo kumiteithĩrĩria guthondeka policy maundu megie gupunguza accident bara ibati guikara atia nwanyita maundu macio mothe magathondekwo ni andu mena experience ya mathina ma ground andu mathikiriria andu different makamenya mathina maria mokite namo ni rutha ici turakora atiriri mundu aroka ni mubunge na ati ni arehe bill ya safety ya andu a boda boda na we mwenyewe ri ona no konda kuwa ni boda boda ndari atwarithia na ndareka public participation ile yagirire tonoko aina leaders ya kwao no mathina maria akwa maragerera timo aria angi maragerera ni kuri boda boda itura ara miguru for example this is ya Nairobi ni kuri boda boda itoira miniki kure mashinani atura akorogation nine ugu mundu ucio mathina makine different ndikanwani mana guku ti undu umwe na riu mubunge ucio atangimenya ati andu aria kuringana na tax force iyo igaga association iheo hinya tondu nicikuhota guteithia thirikari guthondeka mawatho nigetha tunyihie mitino ya bara na nigetha to make sure ati kwina dignity and integrity na twaithia nduthi ni maraheo gitio nao ni maraheana gitio tondu menya gitio ni two way traffic riu maita maingi ukoraga inyuĩ nĩ mũrenda andũ thĩ tũmũhe gĩtĩo no wewe wĩna ngari yaku harĩa bara rĩ mwanake ũramũsukuma wamũsukuma hanini ũguo akagwa ta ndĩrakwĩra mũtino ũngĩ ndĩramaka mũno mwanake arasukuma tu hanini ũguo arakua na nĩkĩona kuma rĩu hĩndĩ ĩyo yarĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩ twagĩrwo discipline ya hinya mũno hĩndĩ ĩyo kwĩrwo gũtirĩ nduthi kuma nja nĩ twagĩire na training nyingi mũno cia gũtrainia anake a boda boda na kũmera rĩu mũmenye mũndũ eka accident ti kũrehe arĩa angĩ nĩgetha mũcine ngari na ti kũrehe angĩ nĩgetha mũhũre andũ rĩu nĩ kwaria mũiguane na ũrĩa mũgwĩka make sure nduthi yaku ĩna insurance make sure nduthi yaku ĩna insurance no thengia training ici ciothe mathina maya no meyumĩragia no gakora ona andũ angĩ maratwarithia matira observe na mawatho marĩa basic ma barabara mũndũ aragera kũrĩa andũ magĩrĩire gũkorwo makĩgera kana arathiĩ mũgarũ no ũrĩa ngari iria ingĩ irathiĩ na ũgakora mĩtino ĩno nĩ ĩrahanĩka kana gũcenjia raini mũndũ aracenjia tarĩ gũcenga o rĩmwe maũndũ maya thĩna kĩhumo kĩamo nĩkĩ nĩ andũ aingĩ a nduthi nĩ kwĩrĩkanaga matirĩ na maratathi marĩa magĩrĩire training ĩrĩa yagĩrĩire toguo wa gweta thĩna nĩkĩ eke ngwĩre Njoroge na twega kũgweta industry ĩrĩa ĩngĩ mathina macio me thĩinĩ wa industry ciothe ta rĩu nĩũronire juzi NTSA ĩkĩhiga sako ya ngari na nĩ sako nene na sako ĩno rĩ Njoroge rĩ nĩ sako ĩramenyeka harĩa ĩkuagĩra na ruti ĩrĩa ĩthiaga how about ithuĩ tũtarĩ na ruti rĩu andũ aya a boda boda ũgĩkora magĩka 1 2 rĩ ti kuga atĩ nĩ andũ a boda boda no nĩ andũ amwe atwarithia a nduthi na eke ngwĩre Njoroge na nĩnjugaga maita maingĩ taruni njikirite ugu njikirite reflector no ri na wongioya wikire ri urute tu otai no urute itai no urute igoti wikire reflector iguru tucoke tuikare haha mundu uri atuona ego differentiate mundu wa boda boda naki wina macicio ndinamo wina reflector ndinayo na nduri na tai na ugu ndungihota ku differentiate ati Njoroge ni wa boda boda gicira ni wa boda boda ugu mundu wina nduthi bara nena ngofia ri nena reflector jacket ri ona angikorwo oire agurire nduthi umuthi athi akeiye nayo ri egwitwo mundu wa boda boda kana tiguo tondu ni uma nayo uguo thina wa twina guo ri ni thirikari niguo ndakwira ni niki tondu thirikari ta hindi yo ndiragwetera hau thutha na ndikwenda gugweta muno ndahota ukioneka ta ndira changia muno horo wa thirikari ria yumire no hindi yo ni kwa na mibango yariho ati boda boda yothe ikona reflector ina namba na QR code ya kurecognize mundu ucio at least na kukona color code tukamenya sako fulani ikagira red nwanyita sako gicira ikagira red sako Njoroge ikagira blue uguo ona ngia guthoma na mbe uthome kara ni mukuhota kumenya kareo ni aruti iriku muhurire chairman mumwire tuna mundu umwe wanyu agera handu hana ne kondu muna turutire mundu riku itogu riu matatu irage katha ici ithe ndona matatu ciarehe Kisirani bara ciothe iroka ikahingirwo ki license ciahingirwo license ikanyoroka matereba magacoka ki tha ici ngwire uhoro wa Njoroge ri ukiuria kiuria kuri andu a boda boda aria matrainite makaheo driving license
nĩ 20% out of 100. Yes. Nĩ nĩkĩ? Tondũ thirikari gũire ndĩna goodwill ya ku enforce regulation icio. Nwanyita na njĩra ihana atĩa nginya magĩikara haha no ndĩmere the same. Tondũ thigari iria twĩnacio bara cia traffic rĩ marathi makongania imwana makanyita imwana ta hakario background about makanyita imwana ta 10 igatwarwo police station igetio ngiri 2,210 magacoka makarekererio magacithira mbe na wĩra wao. Ũguo mũndũ ũcio ndanoriũka for example nĩ anyitwo nĩ atwara igoti athia hũrwo fine ya ciringi 10,000 ciringi 5,000 tondũ ndauma rĩngĩ na driving license kana ndauma na insurance igoti ya muhe rithiti ya kũrĩha fine. Okay, athi police station onania rithiti anengerwo ruthi acoka bara. Process iyo yothe rĩ he andũ agĩa na driving license he andũ agĩa na insurance. Ũguo rĩ thirikari nĩkĩ yatũteithia gĩti mbeca citũ yothe tũhũ nĩ kũgĩa na mĩkakati thĩinĩ wa thirikari atĩ mwanake ũcio anyitwo tondũ ndarĩ na driving license agĩthi kũgĩra nduthi after kũhũrwo fine tondũ no nginya kĩhũrwo fine igoti-inĩ aheo rithiti nĩ nũtwo nĩ jaji ati ũgĩthiĩ kũgĩra nduthi yaku ũthi na driving license. Gũcokia thutha hanini nĩ ugire he task force ĩrĩa yathondeketwo na ĩkiuma na riboti njega mũno na riboti ĩtũraga metha-inĩ ya president agĩka campaign cia gĩthurano ciugo iria itaumaga kanua-inĩ gake nĩ mama mboga na watu wa bodaboda na hihi nĩ ũkuona ta mĩtwe ĩrĩa eragĩra andũ a bodaboda hĩndĩ ĩyo ta akinyanĩirie. Njoroge nĩ ndaikarĩra na president deputy president maita matatũ na tukĩmũhe nginya proposal na tũgĩtũma ambĩrĩrie ũndũ watũmire tũbuy idea yake mũno tondũ twamwĩrire atĩrĩrĩ agwete bodaboda tondũ bodaboda nĩ ndiganĩrie no anyita na rĩu ikana gĩkĩpindi kĩu nĩkĩo rĩu kĩa kũhũrwo bara ya rĩnditũ mũno nĩ thirikari ĩyo hĩndĩ ĩyo. Ũguo rĩu deputy president hĩndĩ ĩyo our president current president akĩrugama akiuga nyinyi watu wa bodaboda msisumbuliwe mufanye kazi nyinyi wa biashara wana biashara kama wana biashara wengine. Naona ũguo tu watũmire tuone rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa woka gũtũhonokia na koya mathĩna maitũ mothe amaigĩrĩre ng'ong'o ithuĩ tũrute wĩra tondũ kĩrĩa tũbataraga no rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra no reke ngwĩre ũndũ ũcio tũthiĩ twawona na maitho ithuĩ gĩtũmi nĩ tondũ ta rĩu tũraria ũguo rĩ finance bill ĩrĩa yathirire rĩ ndarĩ ũmwe wa gũthiĩ kũregana na finance bill kana gwĩkithia mendekithia ma amendment no nyita ni ndathiĩte gwĩkithia mendekithia ma kĩ amendment tondũ gwatuĩkaga party ciongererwo cia nduthi ciongererwo kila kitu kĩongererwo kũrĩa atĩ nduthi ĩgĩkinya gũkũ na nĩguo tondũ rĩu thaa ici tũraria ũguo rĩ ona thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe rĩ ũrĩa twarigagĩrĩria gwĩkĩka noguo gwĩkĩkaga nduthi rĩu yakinyire 200,000 nduthi yauma 150 hĩndĩ ĩyo ũĩ 200,000. Ũguo rĩu mwanake wa nduthi ũrĩa wahotaga gũthiĩ agakomba nduthi na deposit ya nduthi nginya finance arĩa maratũ finance as lenders nduthi waheanaga 10,000 15,000 as a deposit rĩu ĩraheanwo 30,000 na mwanake ũyũ rĩ ndarĩ wĩra mwanake nĩ mũciari arastruggle nĩgetha rĩngĩ amũhe ngiri icio 15. Ũguo rĩu sector itũ ya nduthi ĩgĩthũka handũ ha kwagĩra na nĩkĩo ndakwĩra nginya thaa ici korwo no marie ũhoro wa ma atwarithia arĩa nduthi mũndũ arũgame ũgĩe ũhoro wa ma mangiuga ithuĩ tũtionete ngũrani ya ũteithio no hena ngũrani ya kũhinyĩrĩrĩka mũno makĩria. Ũguo rĩu ithuĩ rĩ nĩguo tũkoragwo tũkĩhoya thirikari ĩno rĩ kaĩ ũrĩa gwatuĩkire nĩ thirikari itũ na nĩ manĩ itũ kaĩ tũtangĩonera kahinda tondũ ndĩronire mĩcemanio ĩreko tondũ mũthenya gũkĩra mĩcemanio nĩgũkaga gũkũria ũhoro wa empowerment ici irathiĩ na mbere hihi kũringana nawe ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri no nginya nĩ ũraheo riboti nĩ moteithio marĩkũ andũ a nduthi maraheo igomano ici iratwarithio na mbere nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki. Rĩu nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu hena mũcemanio Vihiga bena mũcemanio Mathĩra empowerment ici iragĩthiĩ na mbere no nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩmwe former president kũndũ na gũkũ ũguo arĩ Kisii agĩthi akĩnengera andũ a bodaboda milioni cigana ũna akimoria account ya ndĩmwĩkĩrĩre maugire aca nĩ cirehe ũndũ nyite re cash by hand nĩ nĩkĩ maugire ũguo tau niĩ hĩndĩ ĩyo our current president ya deputy president he mũradi twatwarire haha Ngong nĩ twaraunchaga bathi yatwarithia bodaboda Ngong na nĩ mwakimionire our deputy president hĩndĩ ĩyo is our current president yakinyita ũguo makanga kĩkĩ no rĩrĩa gũkũra atĩrĩrĩ mbeca iria eranĩire mũthenya ũcio tondũ nĩ eranĩire 300,000 na ingĩ 500,000
itiakinyire sako acha nwanyita na tiguo ndarutire mbeca no riu tondu hena andu me haha ri mubunge haha MCA haha tikarwanyita riu ngakwira atiriri niona program ici cieku na korwo ni wigo nginya investigation muthi kou mbeca utikirira ateithia members gutikirira na no ngwire ugu tondu na report icio nginya cia kuku Eastern mbeca cia hiano haha Eastern mbeca icio ateithia andu acio a boda boda kira turabatara Njoroge to guitanga tu mbeca ati ni twanengera andu a boda boda milioni 4 ni twamanengera milioni 5 ni mubatie gugia no horo ucio wa guikara thi kuria ni atiriri andu a boda boda ni mbeca marabatara thina wao ni ki thina hoti mbeca magithondekera mbeca ciao gutie na program cia githirikari program ikuga atiriri sako eno ri aigi ao ri matire na manyumba nikio twambie program ta association matire na manyumba maraikara rento uguo ri tukumagurira mugunda twamagurira mugunda milioni icio inya for example onakorwo mbeca itikuigana ri reke ni makeyakira no anyita kana tukuhe mbeca twikire bengi thiini wa kaunti yao na twari na bengi imaheroni imagurire kia ne makire manyumba kana koti uguo ri tukuhe mbeca tuzitware bengi as a deposit maheo bathi yo yandikwo mathira sako no anyita tondu ina daily income no guthi gutwara mbeca ndirakwira atiriri Njoroge na twakorwo nawe haha next year tukoranie kana ndo smatigirwo mbeca ringi riu na ukirinyaga riu ni mathira nange na ukuvihiga ri ni kimekite ugakora mbeca icio ciarutirwo ni kirio mandathi ni anake ndamenyithio tutigaritio ndagika igiri tu na njira nguhiri hihi niki gitumi tondu ungirora report ya Kenya Bureau of Standards of Statistics ironania ati makiria ma andu milioni 2.3 mandikitwo sector-ini ya nduthi acio ni era document hihi ni ukone na beno ni nene no ukona kuringana na maundu maria watwira thirikari titere kirira sector eno ta sector athondeka mieke ya mawira in fact Njoroge akorwo ni kuri ino itakari sector yo ya gatatu kuthondeka GDP ya utonga wa bururi kuma mwena wa thoko uthie industry ino ni ya gatatu ni tondu na mbe uragwete ya 2.3 yagwete mwaka wa 2013 2023 2022-2023 mwaka ucio niguo kwari statistic yagwetete horo wa 2.3 na NTSA moigaga atiriri industry ino ikuraga na andu 200,000 o mwaka uguo ri turorete milioni 3 riu thaa ici na reke ngwire ni milioni 3 ni milioni andu milioni 3 aria mathondekaga o mundu ciringi 700 o muthenya billions of money per day utangihota go trace utongo ucio niki wateithia bururi no niki tondu wa riri ng'ombe ni getho mikameri umiheaga mauti riu andu a boda boda ni maraka gutiri kindu maraheo na uguo ukakoraga urutire wa magoti ri ni mararegana naguo muno tariu ana keigi a boda boda thaa ici thiini wacio 2.5 andu makiria ya 2 million matiri na shedi cia kurutira marutagira ira bara buraine na riuaine ciugo cia mwico tukirikia nikuga atiriri nyambiri na anakia boda boda ndamagaithia othe bururi mugima na machiamani othe ngai amurathime njoke nyume hau ngeithi andu a boda boda o yenyewe ndimere marumirire watho wa bara make sure wina reflector wina insurance na wina driving license undu ucio ngine thirikari nitio tuthakithie vipindi thirikari ni ikare thi na atongoria na andu a boda boda mwikire mikakati ya long term nyamu icio ya empowerment long term empowerment projects not project ya gutiga mbeca rucio tigakoroho na itigateithia andu a boda boda no ko igageteithia atongoria kiama kiu na tondu rucio gukoragwo uri okuo uguo thirikari nigera mikakati miega iteithia andu a boda boda tondu ni amereire na miaka ni guthira rathira na andu a boda boda mangirugama matingiuga undu mateithitio tondu no amatigira mbeca icio itiramateithia. Thank you muno ni undu wa mahinda maku na no tukunyitanira nawe hindi ingi na ni wega ni gututhereria maundu meri matatu megie sector ya boda boda guku bururi-ini. Asante mwirori wa Kameme TV, hau nio tugutirihira tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi. Tukunyitanira na Charles Gicira niwe muikariri giti wa kibururi wa kiama kia atwarithia a boda boda Kenya Boda Boarders Association, na no akeigua ati ona thengia wa ciraniro iria mereirwo hindi ya githurano kihituku gutiri undu no mwe monete ugaruruku ungiteithiriria kuongerera kiria maingiragia muhuko. Ni njitagwo Njoroge wa Kimani, ugie na wiroreri mwega kinyagia hindi ingi. Ngai akurathime.
Meg TV, muthegi wa ruriri. We mwega mwirori muthenya ni muthenya ungi muthenya muthaka twari haha wiki cigana ona twi na Kezia rucini taruru na nduma tugithie Eldoret no muthenya ungi wa gucoka Eldoret twathi kliniki na Ngai munene ni murona huge transformation tuthi na mbere kumuhoera tuthi na mbere kumusupport kwiragwo ati kuheana tigote ni muna wewe turaruta na ngwire Ngai akurathime na kuongerere kingi na kingi kwiragwo ati riria mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio na riu ri thina kuri Eldoret come with me tuthie Katika Eldoret hospitali NTRH na Kezia na katika plate ya wekero na kuna conference for the time being na kana for like 3 months ile tumepewa kwa ya kumheship na kupata kumaliza na ni tatizo kwa kuna huko na shirikero kwa na kurawa na mbere kuhona after 3 months tushoke ekera gukora permanent tuna mbere kumuhoera tuna mbere support na Ngai akurathime tuna atiriri tuna ndende na Ngai agwatagia ngwatio nakio nira maragimo muno korogo mana Kezia ndakoria muno tondu enera strago kwaria no all will be well. Thank you so much. Umuthi ni muthenya witũ wa keri guku na ni twarikirio Kezia ni ekero implant yo artificial ni temporal tũretwo gucoka guku after 2 wiki igiri na riu no hote kuria no hote kumeria easily ngia ni agia shape ni athakara neo yokoro tu the temporal no kagwikirwo ingi permanent ahona biũ tuthi na mbere kumuhoera thii na mbere kumusupport na ngagucokeria ngatho muno ngwĩria Ngai akora